kweherio na gutianirio kwa watho wa magoti ma migunda ya freehold ni waurite murigo wa magoti kuri muingi wa kaunti ya Kiambu kuona watho ucio ni ugite muru na ataho mugunda wake angiremwo ni kuriha igoti kuringana na watho. Watho uyu wahetukirio bungeini ya Kiambu mwaka wa 2013 indi ugakorwo utekurutithio wira riu thirikari ya Kiambu kuhetukira bunge ikiweherie na kuteaniria ora magoti twakorire mekiritwo 2016 na nimegutethia andu aitu handu hanene muno nikurari na guoya ati andu nimegutahwo migunda undu ucio nituikite wa kwehera na nigwenda kuwacua muikari wothe wa Kiambu mundu wina migunda ndukaigue kieho na hanini mugunda wa freehold gutiri handu na uririhagia igoti. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akimeneria wabici ya migunda ni kuoya kanya ka watho uyu gwika ungumania augite riu muingi uri na kanya ka gutheremia migunda yao na makiria mwena-ini wa urimi kuona aingi ao ni arimi. Wabici irarathendetie muno muno makiria ni ya migunda tondu ndirathiaga kaigua andu no kuraramika mararamika ni niu marakora makanjoria gavana ndetio 1500 ati nigetha ngaruria mugunda ngoria niki aretia uhindi ya kuheana basari mbembe cia kuhanda hamwe na bataraitha itũũra-inĩ rĩa Ngeca kũrĩa makĩria ma andũ 1000 magunĩkĩte. Mũmenyerere mũrĩhe mĩgũnda yanyu ũrĩa ngwenda gũthiĩ gwaka broti na mũndũ wa kũigĩra na tũkũrũe na tũgũkũ hatirĩ kĩndũ ũrarĩha. Mũingĩ na atongoria magĩtũgĩria mũbango wa ũheani wa mbembe na bataraitha ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere makiuga nĩ monete umithio. Nĩ rĩgũtũma tũgĩe na wandandũku mũkĩru thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ tondũ na andũ arĩa matangĩrahotire gũkombora mĩgũnda rĩu nĩ marĩkomboraga mĩgũnda na nĩ mekũhota kũhanda irio. Kwoguo nĩ tũkuona ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo na irio nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Na tondũ kaunti itũ nĩ ũrĩmi andũ aingĩ no tuge nĩ makoretwo makĩrĩma na gĩkĩro kĩgũrũ mũno tondũ na mbembe iria marahanda nĩ mbembe iria thuthurie na igakorwo itirĩ na mĩrimũ. Bataraitha iria tũraheo nĩ bataraitha itũteithĩtie mũno nĩgetha yongerere magetha thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njuguna.